Nĩ ngatho nĩ twacokereria. Nĩ thaa 3 ĩkahĩtũkia ndagĩka 3 cia rũcinĩ. Ngũkwĩrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na Bishop Walter tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũtua matua. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ live kũhĩtũkĩra Facebook page itũ, na nĩyo Mũthingi TV. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra hau, ona no ũhũthĩre page yakwa, na nĩyo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Karibu sana. Nĩ nyendete mũno ndungata ĩno na njamba ya rũrĩrĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, akĩrĩ kiumia kĩerũ, arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ithuĩ tũcemanagia namo magatũritũhĩra. Mamwe mamo nĩ gũtua matua, making a decision. Hakwa he haritũ mũno makĩria. Tũtanaingĩra hau, no wega ngorwo ngĩkũririkania we mwĩroreri witũ, nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩtigarĩte tũkorwo na ihinda rĩaku we gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca iria twakwĩra. Na mbeca icio, ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩ gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa account yaku ya M-Pesa, ũthiĩ M-Pesa, na nĩgetha M-Pesa-inĩ haku ũkorwo ũkĩandĩka kiugo, ũingĩre ha lipa na M-Pesa, ũkorwo ũgĩkĩra paybill number, na nĩyo 8254 54, 82 54 54, wĩkĩre account Mũthingi, na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhotana mbeca ici. Amount ũgwĩkĩra ciringi 99, nĩgetha njokere na nĩgetha mũndũ gwĩtwo Bishop akorwo agĩshare link ĩno kũrĩ andũ ake ya tabarĩra ĩno. Ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ harĩa ha M-Pesa, ingĩra lipa na M-Pesa, wĩkĩre paybill na ũgwĩkĩra 825454, account nayo wĩkĩre Mũthingi. Ciringi icio 99 wekĩra hau, na no ũthake makĩria ma rita rĩmwe, nĩ ũgũkorwo ũkĩongerera chances ciaku cia kũhotana ciringi 100,000 rĩrĩ tũrakũnengeria kiumia kĩerũ. Na ũguo nĩguo ũgũgĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩkinyia thaa 4 nĩ ngũkorwo ngiuga no wahotana, na ũguo nĩguo gũgĩikaire. Karibu sana, Thank Bishop. you, thank you so, so much. Ĩĩ. Mwathani arokũrathima. Amen. Nĩ Nĩ wanyita link? Nĩ ndona link na ndamĩtũma, na koguo andũ arĩa othe marerirĩirie gũkorwo makĩona thĩinĩ wa Facebook thaa ici rĩu nĩ mekũhota gũtwĩrorera. Asante sana. Thank you. Nĩ ndakena gũkuona mũno. Na ndacokia ngatho kũrĩ Ngai, tondũ nĩma nĩ mĩaka mĩingĩ mũno Nĩguo. kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ũkĩni host kĩgĩa na program yarĩ thaka mũno, na I believe also mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ mekũrathimwo Nĩma. na Ngai nĩ egũtwarithia. Niĩ ona harĩa ngũririkanagĩra rĩ, ona tiga tabarĩra rĩ, ta handũ wahatũrire, handũ ndatindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre biũ. Nĩ ndirikanaga. Mũndũ nĩ acemanagia na mũndũ, mwacemania ndũmenyaga nĩ mũraika ũgagũteithia handũ. Na nĩ ndĩraririkanĩte ona ũhoro ũcio mũthenya wa ira, na ndĩrera Ngai nĩ ngatho, Nĩguo ma. tondũ arata kaingĩ mamenyekaga rĩrĩa mũndũ ena thĩna, ũgakora Nĩma. mũndũ ndanagũtiganĩria, nĩ arũgama nawe, and so I thank God. Na nĩ ũndũ wa ũguo ũrathimwo. Amen. Asante sana. Ngai akũrathime. Amen, amen. Karibu. Nĩ tondũ nĩ twetereire mũno na nyota nyingĩ, nĩ kiumia kĩerũ, na nĩ tũrĩ maũndũ mamwe matuohaga. Ndikĩũĩ nĩ atĩa gũthiaga, no gũtua matua gũgakorwo gwĩ kũritũ. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kiumia. Mbĩũgeithie mwĩroreri witũ, tũingĩre harĩ gũtua matua. Karibu. Amen. Mwĩroreri witũ, nĩ ngwenda gũkũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Njuge Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Arata akwa othe arĩa megũkorwo magĩtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na makĩrorera, angĩ me Facebook, nĩ wa wendo mũnene mũno, njuge Ngai witũ arotũrathima. Na nĩ wega ingĩ request atĩ mũndũ wothe ũrerorera arĩ Facebook angĩshare thĩinĩ wa page, nĩgetha andũ aingĩ mateithĩke mũthenya wa ũmũthĩ, Nĩma, tondũ nĩma. matanya maitũ na muoroto witũ nĩgetha andũ mahote gũtua matua. Nĩma, Na nĩma. nĩngũkwenda gũkwĩra, Mũthoni, thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũtua matua thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩ njũĩ ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũkinyũkie. Koguo njĩtagwo Bishop Walter, ndungataga na kanitha wĩtagwo Progressive Christian Assembly, na ngeithi nyingĩ ira ndĩrathomete mwena wa Narumoro, na marahe ngeithi nyingĩ mũno. Nĩtwageithĩka Na ona mũno. gũkũ ũrĩa tũthomaga nao kũrĩa Gĩkũni Kĩbĩcĩkũ na makanitha macio mangĩ nĩ matũhete Na ngeithi. Narumoro matwĩroragĩra mũno. Ĩĩ, mũno mũno. Harĩ kamũkawa gakoragwo hau getagwo Stage Hotel, nĩho andũ a nduthi manyua cai, nĩ nyonaga maikia ngeithi. Ngai aromarathima. Asante sana. O ũguo wauga, nĩma gũtua matua akoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno, na kũrĩ matua mũndũ atuaga we ũkahana tarĩ we mũkĩgu. Hĩndĩ ĩyo nĩrona kĩũndũ kĩu watua gĩgũgũteithia, no arĩa makũrigicĩirie makorwo no ũtuĩte matua mangĩ mamwe Nĩguo. mabuthi mũno. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Nĩma. koguo no twĩtĩkĩrĩke rĩ, ingĩenda tũ base ũhoro wa gũtua matua gwitũ ũmũthĩ na kĩkanĩro, tondũ ũkoragwo tũgĩka mũtũrĩre-inĩ. Njĩraga mũndũ, mũndũ akoragwo maũndũ merĩ marĩa mahana mũndũ: kĩrĩa ũrĩaga, mũndũ ahana kĩrĩa arĩaga, na mũndũ ahana matua marĩa atuaga. Ĩĩ. Twarutĩtwo nĩ mwarimũ twĩ cukuru, na ũndũ ũcio nĩ watũritũhagĩra mũno, na agatwĩra kĩrĩa gĩtũmaga tũhotwo nĩ ciana iria ingĩ nĩ tondũ when they come to kũrĩa breakfast, nĩ andũ maprepĩtwo. makarĩa kĩndũ kĩra refresh meciria mao. Oh, yes, oh, na yes. ũndũ ũcio ũgatũma mĩoyo yao na ngoro ciao icanjamũke. Na koguo na ithuĩ kĩrĩa tũrĩaga either spiritually kana kĩrĩa tũrarĩa irio cia kawaida gĩtũmaga ũrĩa tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Namo matua marĩa tũtuaga nĩ matũmaga tũhote gũthiĩ na mbere na nĩ monanagia ũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Na tondũ oro nawe gũkorwo thĩinĩ wa Mũthĩgi TV mũthenya wa ũmũthĩ Yes. nĩ matua. Na niĩ gũka gũkũ nĩ matua nduĩte. Nĩguo. Koguo kĩrĩa mũndũ arĩaga Ehe. kĩonanagia kĩrĩa arĩ. Oh, Na yes. matua marĩa ũtuaga nĩ monanagia kĩrĩa ũrĩ. Wow. Na koguo nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Ngwenda gũthoma kamũhari kamwe tu Yes. thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩtaga Genesis 27 kamũhari kamwe tu ga 40. Koigaga atĩrĩrĩ, naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũragia na nĩ ũgatungatagĩra mũrũ wa nyũkwa, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa nĩ ũkeruta mũtĩ wake ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũũte. Ũyũ nĩ mũthuri wetagwo Isaac. Thutha wa ciana ciake gũikarania nacio, na rĩmwe tũthomaga kĩrĩkanĩro akĩra Esau ũrĩa warĩ mwana wake ũrĩa endete, tondũ namo maandĩko moigaga nake Jakubu endetwo nĩ nyina, akĩmwĩra thiĩ ũguĩme kĩndũ ndehere nĩgetha ndĩe ngũrathime. Na rĩrĩa maranĩirie Jakubu akĩigua, Esau agĩthiĩ kũguĩma, nake Jakubu akĩaria na nyina, agĩkoya kori agĩthĩnja na ihenya mũno, makĩruga makĩnengera ithe na ithe akĩrĩa. Maandĩko moigaga ithe akĩrathima Jakubu handũ ha Esau. Na rĩrĩa Esau okire rĩ, akĩrwo nĩ ithe irathimo ciothe nĩ thiru. Na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ, we ũrĩtungata mũrũ wa nyũkwa. Na akĩmwĩra kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa ndakũnengere, ũtungatagĩre mũrũ wa nyũkwa. No ithe akĩmũtara akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona ũgĩtungatagĩra mũrũ wa nyũkwa rĩ, na ũtũrio na rũhiũ rĩ, mũndũ nĩ atuaga matua mangĩ. Na rĩrĩa we ũkanoga rĩ, ĩwĩigue no wanoga nĩ gũtungatĩra mũrũ, Yes. nĩ ũkaruta icoki ngingo. Na koguo rĩ, matua ma mũtũrĩre matuagwo nĩ mũndũ mũnogu. Aya. Na kĩrĩa kĩgiragia tũtue matua, ũndũ wa mbere nĩ gũtuĩka comfortable, kũiganĩra thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa tũragerera. Oh, yes. Ũndũ wa kerĩ nĩ guoya. Na koguo rĩ, Esau akĩrwo nĩ ithe mũndũ ũgwĩtwo Esau akĩrwo nĩ ithe atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanoga rĩ, na koguo no nginya matua matua mũnogu, ũkarora situation ĩrĩa ũtũrĩte mũtũrĩre, maũndũ marĩa mothe ũtũraga ũgeragĩra, ũgakinya handũ ũkamenya ndaga gũtua matua kuma mũthenya wa ũmũthĩ, mũtũrĩre wakwa ngũtũra hinyĩrĩirio. Na nĩkĩo njugire gũtirĩ ũndũ mũritũ ta gũtua matua, tondũ kĩrĩa kĩgiragia tũtue matua nĩ mũndũ kwĩ ũkona arata makuga atĩa. In fact ithuĩ na gĩthweri atĩrĩrĩ, sijui watu watanibeba aje, Bas. wanakubeba wakikupeleka Rĩu wapi, thĩna ti hau ũragwo rĩu. wanakubeba wakikupeleka wapi? Kwa sababu lazima ujiulize atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrĩa mekũngua rĩ, magua magĩndwara kũ? Na koguo rĩ, Esau akĩrwo nĩ ithe nĩ handũ mũndũ agaikara thĩ agatua matua, na akĩrwo atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtũra ũtungatagĩra mũrũ wa nyũkwa ũgũtũra wĩ ngombo, no rĩrĩa ũkanoga ũtue matua. Na ũmũthĩ nĩkĩo tũkĩte, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ anogu no nĩ maremetwo nĩ gũtua matua ma mũtũrĩre. Asante sana. Na kĩũria gĩgoka atĩrĩ, mũndũ no agũtuithĩrie matua? Andũ aingĩ rĩrĩa magũtuithĩria matua rĩ, ũgũtũra ũrigiretaga. Kaba matua marĩa wĩtuĩrĩire we mwenyewe, na ũgatua matua ugĩte atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ ndatua rĩ, thutha wa thĩna ũrĩa ngereire na maithori rĩ, na nĩ hoete na ngetĩkia Ngai rĩ, ĩno nĩyo direction ĩrĩa ngwenda kũgera. Na thĩinĩ wa Bible kwĩ andũ manatua matua na makahota kũrũgama. He mũndũ wĩtagwo Iburahĩmu, akua mũrũ wa mamae kana mamae ũgwĩtwo Loti rĩ, makinyire handũ akĩmwĩra rĩu harĩa twakinyania rĩ, rĩu nĩ ngwenda gũtua matua. Wenda gũikũrũka nĩ ngwambata, na wenda kwambata nĩ ngũikũrũka. Na no nginya mũtũrĩre ũtige gwĩtigĩra ũcukumwo nginya gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ maũndũ. Oh, yes. Ikaraga thĩ ũgatua matua. Na nĩkĩo Iburahĩmu onire tũrarũa nĩ tondũ wa mbũri. Na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, macio nĩ tũrĩaria mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Loti okire atarĩ na kĩndũ. Na maandĩko moigaga atĩ rĩrĩa matiganire, Iburahĩmu akĩambata akĩrathimwo, Loti rĩrĩa aikũrũkire agĩthĩna. Macio nĩ tũkaria. Akĩrutwo Sodomu na Gomora ndarĩ kĩndũ. So one thing nĩ kwamba kwĩmenya we atĩ wĩ mũrathime. Na reke ngũrute kaũndũ kamwe, mũthoni wĩ mũrathime, na ũngĩmenya wĩ mũrathime rĩ, gũtimaka Ũrekaga ũra associate nao, ta wambe ũmenye we mwenyewe wĩ mũrathime. Ũkamba ũkemenya we wĩ ũ na wĩ mũrathime. Na nĩgetha ũhote kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ, Yes. ũtuage matua atĩrĩrĩ, ona arĩa angĩ matarĩ ho rĩ, Mm. niĩ ndĩ mũthoni na ndĩ mũrathime. Koguo rĩ, woruta oka mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, either ongerere a beautify mũtũrĩre wakwa, no ndingĩtĩkĩria rutarute o mũthoni wakwa. Ĩĩ, no nginya ũkorwo nĩ value ũrongerera. Rĩu rĩ, haha nĩho andũ mararemwo. Ũgaikaraga mũtũrĩre-inĩ waku atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrona angĩkua rĩ, no ũgũtũra. Ũkaĩ ũratuona ĩ, tondũ ũguo nĩguo tũrĩ kinya society. Ya ndũtũraga nĩ kĩrĩa ngũheaga, ũtũraga nĩ tondũ Ngai e muoyo. So tuaga matua, tiga disconnect with those friends atĩ andũ marakũruma, magagũcambia, no tondũ ũgakirĩrĩria irumi, ũgakirĩrĩria kũnyarirwo. Na maũndũ maya mokaga nĩ tondũ wa guoya wa gũtua matua. Na nĩkĩo Esau erirwo nĩ mũrũ wa nĩ baba wao, rĩu rĩ, ũyũ nĩ mũrũ wa nyũkwa na nĩ agwĩkĩra icoki ngingo tondũ nĩ akua kĩrĩa gĩ gĩaku, na ndũngĩtũra ũmũmbegaga ũmwĩraga he kĩna ndĩhĩra ciana cukuru, akĩmwĩra rĩrĩa ũkanoga rĩ, there is a room for you. We no rũhiũ koya wĩrũĩrĩre. Na hau nĩho Esau akinyire. Ndakwĩra ũraria ũrĩa kũrĩ, ta thiĩ mĩciĩ-inĩ wone andũ matũire mahinyĩrĩrĩkĩte. Mĩrimũ ĩrĩa ũraigua ĩrĩ kuo rĩ, ĩkĩragwo nĩ lifestyle. Fine, nĩ gũkĩrĩ mĩena ya kũrĩ nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ andũ marikĩtio kona-inĩ nĩ maũndũ maya ma kũremwo gwĩtuĩra matua. Nĩ ũhoro wa ma. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, itua rĩmwe andũ maremagwo nĩ gũtua, na nĩ tũkwaria, rĩmwe nĩ gũtiga arata. Rĩu nĩko rĩrĩ ritũ. Na gũtiga arata rĩ, We, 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 we. ona andũ matarakuongerera value, no ũracera nao, andũ marakũhũthĩra, andũ mainaga nyĩmbo makoiga atĩ nĩ kũrĩ kwenda kũhũthĩrwo ũru. Na mũrata wothe ũrakũhũthĩra ũru, ũgathiaga na mũndũ ũngĩona mawega ndangĩgwĩtĩra, endaga wĩ mũthĩni. Gũtuĩkaga atĩ gĩtonga gĩothe no nginya gĩkorwo na mũthĩni itũra ũrĩkĩmenyithagia mũgũnda ũkĩendio, ũrĩkĩmenyithagia maũndũ macio mothe. Gĩspy. Ĩĩ, gĩcipaĩ gĩake. No mũndũ ũcio ndakamũteithia, atĩ kaba mũgũrĩre nyama kiro ĩmwe marĩanĩre, no ndangĩmũteithia ake kanyũmba kana erũgamie. Nĩ ma. Na arata aitũ aingĩ arĩa tũracera nao mũthenya wa ũmũthĩ Me hau. nĩ arata a gũtũhũthĩra ũru, na tũkaremagwo nĩ gũtua matua tondũ tuonaga ta matwendete na ta mangĩtwĩciria kaũndũ kega. Rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ andũ marathĩnĩka ihiko-inĩ na makarĩra na magakua na makaingĩra ruo-inĩ, makaremwo nĩ gũtua matua ma kwĩrũgamia. Ĩni mũno. Na mwatigana rĩ, society ĩgakwĩra we nĩwe mũru, ndũngĩramata. Mũtumia akerwo nĩwe wakara kĩhiko, nĩwe mũru, mũthuri akerwo aca, mũgakorwo na mvutano, no nĩ matua mũndũ atuĩte. Mũndũ nĩ niĩ njugaga I lost my brother. My brother oragirwo 2017 na thecirwo na kahiũ nĩ mũtumia wake 20 2011. Ũmũthĩ ũcio wamũthecire na kahiũ rĩ, orũraga ũguo free, ndiũĩ kana nĩ akĩhikire. No brother yakwa atũraga irima. Ĩĩ, nĩ ma. Na korwo brother yakwa nĩ ahotete gũtua matua rĩ, angĩrĩ muoyo. Reke ngwĩre, kũhika ona ti matua andũ aingĩ matuaga. Mũndũ akoraga nĩ athire ahĩtia, ahĩtia, erwo nĩ nyina coka kũrĩa uma, akahika. No rĩu kuma ruo-inĩ acio rĩ, haha nĩho hokaga nditi, na nĩho haha Esau arerwo rĩrĩa ũkanoga nĩ ũkaruta icoki rĩa mũrũ wa nyũkwa ngingo, ka rĩa mũthuri guo kana rĩao rĩkume. Ũraputi tũkona gũtua matua koguo nĩ kaũndũ karitũ. Nĩ kaũndũ karitũ. Gũtigithũkania kũu. Tondũ mũndũ akiraga akona atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nguma gũkũ, ona ongorwo nĩ ndĩrahũrwo, nĩ ndĩrona gwa gũkoma, ona ongorwo nĩ ndĩrarumwo na ngetwo mũmaraya, ciana ciakwa nĩ irathomithio, ona ongorwo nĩ ndĩragera ruo-inĩ rũrũ na rũrũ na rũrũ, he handũ nyinũkaga. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũcio ũragwĩka maũndũ macio rĩ, na ũgakirĩrĩria rĩ, angĩkua rĩ, ũngĩka atĩa? Bas. Tũtiĩragia ũguo, Bishop. Angĩkua ũcio ũragũthĩnia na agakũnyarira Tũtionaga mũtũrĩre-inĩ rĩ, gĩkuũ, angĩkua ũngĩka atĩa? Tũtionaga part ĩyo. Ndira advocate separation na divorce, no ndĩrenda wĩingĩ harĩrĩ, who is that worthy ũkuĩre? Hatirĩ. No ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũruta mũtũrĩre waku nĩgetha ũtuĩke wakua nĩ tondũ wake. Reke njokie, hatirĩ. Rĩu rĩrĩa wahandi value mũtũrĩre-inĩ waku, ũkanjia kũmenyaga wokire wĩ wiki thĩ ĩno, maitũguo agũciarire wĩ wiki, na ithandũkũ-inĩ ũkaingĩra wĩ wiki, nĩgetha matua marĩa ũrabatara gũtua mũtũrĩre-inĩ rĩ, ũhote kũmatua. O Kuga ca ndigũ. ndigũcorumwo, ca ndigũcoka kũnyarirwo, ca ndigũkuĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, nĩ itua watua na ngoro yaku. Ũrakora andũ nginya itua rĩa kuma mburoti, mburoti ndĩrĩ maĩ, mburoti cioro nĩ njihũru, no tondũ nĩ wonaga kwĩ arata aku erĩ rĩ, ndũngĩhota kuma kũu. Ũkarĩhaga mbeca ciaku na ũkagera ruo-inĩ na mĩtangĩko-inĩ, no tondũ wa kũremwo nĩ gũtua itua rĩ, ũgakĩhinyĩka. Ma nĩmo maũndũ marĩa tũragerera nĩ tondũ wa andũ gũtua itua. Itua rĩngĩ andũ mararemwo nĩ nginya wĩra. Kũrĩa ũraruta wĩra ũra misuse, ũkamistreatwo na ndũngĩaria tondũ ndũĩ waima gũkũ rĩ ũgeka atĩa, na andũ acio marakũhũthĩra no maroke rũcinĩ makũbute. Ũgetigĩra rĩrĩ atĩ warĩici kaũndũ no ũthiĩ, no ũthiĩ, no ũingatwo wĩra, na ona wĩra ũcio no ũthire, ona ũtehĩtie no ũthire. So tũkĩte gũ prepare andũ aitũ atĩrĩrĩ, ta rĩu corona nĩ ĩratuonirie mawĩra no mathire, corona nĩ ĩratuonirie maũndũ maingĩ no mahanĩke, na andũ maranjia gũtua matua tondũ kwĩ andũ moimire wĩra na matiacokire. Ũmũthĩ ũyũ mahũraga biacara, ũmũthĩ ũyũ maigire mawĩra mao tondũ nĩ matuire matua. Niĩ ndathiaga handũ ũgakora mũndũ nginya ena Mercedes ekĩrĩte mboga buti na nĩcio arendia. Nĩ matua atuire tondũ rĩrĩ ngari ĩyo ti ya gwĩkĩrwo mboga. Either pride yaku ĩkũrage. No muonere wa society ta imani ũrĩa tuonaga andũ ĩ mũndũ mũkĩgu ũrĩa society yonaga. Andũ nĩo mageragia gũtua matua. So ũrakora mũndũ arahota kuma nginya plot, mũndũ aka frustrate wĩra-inĩ, no nĩ tondũ nĩ wonaga 2,000 na ũkahinyĩrĩrio na kũngĩ ũkaimwo mũcara na kũngĩ ikarĩo nginya rĩrĩa ũkamenya nĩ ũrabatara kũruta icoki rĩu ngingo. Matua mangĩ andũ mararemwo kwaria mũthoni nĩ mũndũ kũhingũkĩra family yake. Last year twarĩ na mbeca, thaa ici gũtirĩ. Just to be open kũrĩ ciana ciaku ũmere no tũkinye handũ tũrarĩre tondũ wĩra ũrĩa ndĩrarĩ naguo nĩ wathirire. Arĩa angĩ nĩ gũthiĩ gũtuĩka open, marĩpirwo nĩ wagereire ruo-inĩ rũrũ gũthiĩ gũtuĩka open to the authority, kũhingũka. Rĩu ũrakora atĩrĩrĩ mũndũ ararĩo maũndũ macio akaya gũthikwo, agatiga andũ arĩa angĩ mũrimũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere tondũ nao nĩ marigwo atĩrĩ mũndũ witũ naguo tũramuonaga e mũgima rĩ, nĩkĩ gĩatũma ecurie, nĩkĩ gĩatũma anyue ndawa, nĩ tondũ he ũndũ ũramũrĩaga na nĩ aremirwo nĩ gũtua itua rĩa kuga ca na kuga ũũ nĩguo kũbatiĩ gũthiĩ. Na ona ũngĩtua matua moru, njugaga atĩrĩrĩ you can be able to amend. Kwa amend nĩ kuga atĩrĩrĩ gũthondeka matua marĩa ũrekĩte atĩa, tondũ nginya kĩrĩkanĩro nĩ tũrutaga itua akiuga nengera kĩrĩa gĩ gĩakwa, akĩnengerwo nĩ ithe, agĩthiĩ akĩrĩa agĩitanga igĩthira. Rĩrĩa onire nĩ ahara na ndarĩ kĩndũ akiuga atĩ itua rĩrĩ ndatuire rĩ nĩ rĩgũcoka mbunge, akiuga rĩu nĩ ngũkĩra njoke kũrĩ awa ona itarĩ kĩndũ ndĩmwĩre ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩa makoro, ndĩ mwana waku na ndaconokire na oire makinya macio na agĩthiĩ. So tũrarĩria andũ aitũ atĩrĩrĩ matua marĩa atuire makũhĩtia rĩ ũmũthĩ no ũmamendi, no ũmathondeke nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere ona gũkĩrĩ ũngĩ. Atumia arĩa marĩire kana makĩrĩa kanitha kwa ũmũthĩ, rũciũ tũrĩe gaku, makĩrĩa ka ũyũ ũmũthĩ, gwakinya mũthenya ũngĩ akiuga ĩhĩa anga gakwa ndikũrĩa, na ndamakire ũngĩ kuga atĩa, na akĩrũgama na mũsimamo akoiga atĩrĩrĩ mũndũ mũũgĩ nĩ acenjagia. Yani ndũngĩoya njĩra ya gũthiĩ kwa ngoma ũmĩthingate na mũndũ akwĩra ũrathiĩ kwa ngoma ũthiĩ na mbere kwa ngoma. Tua matua, rũgama wĩcokere. Oh yes, wow. Wone harĩa ũrekeire. Wone ũrekeire ti hega. Ũguo nĩ kwaria na ciana. Mwana angĩkorwo nĩ atuĩte matua matarĩ mega, mũtare. Ũguo nawe mũciari no ahĩtirie, na nĩkĩo ũrona nginya ciana citũ irathiĩ maũndũ-inĩ. Ikaria mwana waku ũthiĩ ũmwĩre atĩ gacĩra gaka nĩko ndagerire na matua marĩa ndatuire ti mega na nĩ ngwenda gũkũgitĩra ndũkae kũingĩra mathĩna-inĩ macio. Rĩu ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha tũteithie andũ aitũ gũtua matua ma mũtũrĩre. Thank you mũno. Wokorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ nĩma nĩ tũrabatara gũtua matua, na o toguo wauga guoya nĩguo ũkoragwo ũtũhinyĩrĩirie mũno. Ũkaremwo gwĩtuĩra matua nĩ tondũ wa guoya ũrĩa andũ makuona, onawe gũkorwo ndũrĩ sure kĩrĩa ũrenda, ũkona no gũthiĩ ndauma gũkũ na ũrĩa hũrirwo mbara rĩ, ndathiĩ kũ, nĩ ngũcoka na makũnyona atĩa, gũthiĩ atĩa gũkũ ndĩikara nyũmba ya bedroom igĩrĩ, gũcoka gathũnũ, nĩwona onawe ũgakorwo wĩna uncertainties nyingĩ, noguo ũraria nĩguo andũ marĩ hau nĩho tũrĩ. Yes. Rĩu rĩ kũremwo nĩ gũtua matua rĩ kũratũraga emotionally. Emotionally kuga atĩrĩrĩ, ũkoraga mũndũ ũrarĩ mũcanjamũku, mũndũ ũrarĩ mũkenu, athiĩ akĩhũgĩra, athiĩ akĩhũrĩkagĩra, tondũ nĩ araremwo nĩ gũtua matua. Tũmĩtaga na gĩthũngũ the fear of the unknown. Guoya wa maũndũ marĩa ũtaramenya. Ũkona ingiuma mburoti ĩno thiĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, kana ingiuma nyũmba ĩno thiĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, landlord ũyũ nĩ amenyerete ona ingĩnina mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ itarĩhĩte rĩ, nĩ angiragĩrĩria. So ona angĩnyima gĩtĩo rĩ, ndĩna kaguoya ingĩthiĩ mburoti-inĩ ĩngĩ rĩ, kũngĩũka atĩa? The fear of the unknown. Ũndũ ũcio ũkoraga andũ emotionally, ũndũ ũcio ũkoraga andũ socially. Tũraceraga na mũthoni, tũratindaga na mũthoni, no tondũ kwĩ matua ndĩramwo nĩ gũtua rĩ, na nĩ ndĩramenya nĩ anjĩraga ĩka ũũ no ũũ no ũũ rĩ, nganjia kũrĩra mũthoni. So ngwatanĩro itũ socially na andũ rĩ, ĩkanjia gũthira. Ningĩ ĩgathiĩ ĩgakinya spiritually, tondũ wa kũremwo nĩ gũtua matua rĩ, mũndũ ũrarĩ mũhoi rĩ, nĩ aremwo nĩ gũtua matua. Ũgakoraga agĩkorwo arahinyĩrĩrio kĩhiko-inĩ, agĩkorwo arahinyĩrĩrio biacara-inĩ, agĩkorwo arahinyĩrĩrio mawĩra-inĩ, akaremwo nĩ kũhoyaga, agathiĩ agĩthiraga. Na maya nĩmo maratũnina. Ũngĩkona gũkinyĩte mweri ũyũ wa kenda, ũkoragwo atĩ twaragia ũhoro wa nĩ awareness, tũmĩtaga suicide prevention awareness. Na andũ aingĩ arĩa mareyũraga rĩ, nĩ tondũ he matua maremetwo nĩ gũtua. Na ũgakora mũndũ atindĩkĩtwo emotionally agĩthira, socially agĩthira, rĩu spiritually nĩ athira. No korwo no arũgame ta Esau rĩ, oige ciigana nĩ ciigana rĩ, oige rĩu nĩ ngũface mũtũrĩre ũyũ ndĩ wiki rĩ, oige ona andũ mandiga ndĩna mũtũrĩre wakwa rĩ, mũndũ ũcio kuma ndagĩka ĩyo atuaga itua rĩkũmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Na andũ arĩa othe wonaga marĩ arathime, andũ arĩa othe wonaga mambararĩtio, andũ arĩa ũrona me kũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ kũringana na matua matuĩte mũthenya ũmwe. Na nĩkĩo Esau arerwo nĩ ithe, rĩrĩa ũkanoga nĩ kũhinyĩrĩrio, ũnoge nĩ gũcambio, ũnoge nĩ kũnyarirwo nĩ andũ, mũthenya ũcio nĩ ũkoya rũhiũ wĩrũĩrĩre. Na ũmũthĩ no nginya tuoye hiũ twĩrũĩrĩre, tuge enough is enough. Thank you mũno, asanti. Reke thome message cigana ũna, thiĩ na mbere kwaranĩria ithuĩ kũrĩa Facebook nĩ @Muthingi TV. Kuona ndĩrĩa ngũgeithia mũno nĩ Pastor Timothy Gachau, arauga hadi masaa keep on keeping on, tuko pamoja sana, na njĩra ngũgeithie. Na Samuel Chege nĩ amwe maranjĩra ngũgeithie mũno. Ndereti njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndereti itũ ĩgĩmainie na gũtua matua, yoka ona Monday nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie gũtua matua. Tũthiĩte wega mũno. Asante. Rĩu rĩ, guoya ũyũ rĩ, kaingĩ andũ aingĩ gwakinya nĩ gũtua matua mamũtũrĩre, andũ aingĩ maroraga the negative side, no mationaga the positive side. Na haha nĩho ngoma tũhinyagĩrĩria. Na ũkaigua atĩrĩrĩ, hũthĩra na gĩthũngũ, ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, better the devil you know than the angel you don't know. Atĩ kaba ngoma ĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraika ũrĩa ũtoĩ. So nĩ ũramenya ũngĩkinyũkia ikinya ũgũkora mũraika, no ũkona kaba ũikare na ngoma. Na haha nĩho andũ mararemwo nĩ gũtua matua. Na ndũkona mũraika ũtarĩ watua matua. Na woiga mũikaranie nĩ kuga mũtũrĩre waku nĩ watuĩka desperate. Nĩweneana ũnyarirwo. Nĩweneana ũnyarirwo. Na andũ arĩa othe manatua matua ma gũthiĩ na mbere, regardless ya ruo rũrĩa mekũface, acio nĩ mahotanaga mũtũrĩre. Na koguo andũ aitũ no nginya tũmakinyũkithie ikinya ũmũthĩ, matigane na the devil they know, mathiĩ to the angel that is ahead of them. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe njĩkaga study kĩa Ngai rĩ, gĩkĩaria ũhoro wa iria rĩ, atĩ Jesu agĩthiĩ na arutwo iria-inĩ, agĩcemania nao iria-inĩ, marĩ na marikabu iria-inĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtũrutaga atĩrĩrĩ, andũ acio ngĩthoma ũhoro wa hingo ĩyo, hingo ya maria macio rĩ, macemanagia gatagatĩ. Makũmbĩ mokaga rĩrĩa mũndũ e gatagatĩ. So the distance was always the same. Kuma hau gatagatĩ gũcoka kũrĩa uma na gũthiĩ na mbere, the distance is always the same. Na nĩkĩo macemanagia gatagatĩ-inĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtuaga itua oige atĩrĩrĩ, kaba ngoma ĩrĩa ũĩ ũcoke na kũrĩa uma. No nake ũrĩa watua itua rĩa gũthiĩ na mbere rĩ, athiĩ akĩ-exploraga, akĩ-discoveraga maũndũ merũ, tondũ etĩkĩra gũthiĩ na mbere. Rĩu andũ aitũ rĩ, tũrekora twĩ gatagatĩ, in the middle, ũkaremwo nĩ gũtua itua rĩa gũthiĩ na mbere, tamenya ũgacoka thutha kũrĩa marenge, ũgathiĩ kũrĩa marenge, ũgathiĩ kũnyarirwo, orĩraga. Na rĩu tondũ twĩ gatagatĩ-inĩ rĩ, na the distance is the same rĩ, kaba gũthiĩ mbere, kaba gũthiĩ na mbere. Na haha nĩho andũ ana mangũ marĩ, makĩrana twacoka thutha no tũgũkua. Nĩ tũgũthiĩ kũragwo. Twaikara haha nĩ tũgũkua. No twathiĩ na mbere rĩ, tũtigũkorwo tũkũmitĩte suicide, tũtigũkorwo tũragĩtwo nĩ andũ aitũ, twahota gũkorwo either tũhonokio nĩ andũ acio kana matũrage. Onokorwo tũgũkua rĩ, nĩ tũgũkorwo tuongongererwo tũmathaa. Nĩ tũkuongongerera mathaa na ti ithuĩ twa commit suicide. So magĩtua matua ma gũthiĩ na mbere. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa matuire matua nake Ngai akĩritũhia makinya mao, makĩiguĩka tarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene. Ũmũthĩ Ngai arenda tũtue matua. Na twatua matua, ũguo nĩ mũndũ ũcio ũnyuĩte bangi, ũkanyua kĩ na nĩ ũrathikĩrĩria, mũndũ nĩ matua atuaga. Kuma ũmũthĩ nĩ ndacenjia mũtũrĩre wakwa. Ndiramaka ũrĩa arata menguga, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, na sorry to say, ndahonokire 1996. 1996 February 6, it was on a Friday. Na kwarĩ hwaĩ-inĩ. Na rĩrĩa ndatuire matua ma gũthiĩ kũhonoka, he mũndũ wandwarire. Akĩnjĩra reke ngũtware. Woiga nĩ ũgũthiĩ kũhonoka? Ma Ngai reke ngũtware. Akĩndwara. Nĩgũkwĩhĩtĩra kana nĩgũigire. Enda kuona, ndiũĩ kana enda kuona ũrĩa mũndũ ahonokaga na kana kĩ. Ngĩtua matua na akĩndwara. Sorry to say, kuma 1996 nginya ũmũthĩ ũyũ, mũndũ ũcio ndarĩ ahonoka. Mũndũ ũcio ndarĩ agĩa family. Mũndũ ũcio ndarĩ aka. Mũndũ ũcio ngwĩciria accident onanĩte nacio makĩria ithano, ũgakora nĩ mune. Rĩu rĩ, ngoiga atĩrĩrĩ, we ndatuire matua ta marĩa ndatuire. Ũmũthĩ ndĩna ciana, nginya mwana ũrĩkĩtie form 4, ndarĩ na mwana. Ũmũthĩ ndĩ kũrĩa njĩtaga gwakwa, ndarĩ nakuo. Mũikarĩre njikaraga ũmũthĩ, lifestyle yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ona korwo gũtirĩ ũhonokio rĩ, ĩrĩa njikaraga rĩ, nĩ njegega kũrĩ we. Itingĩringithanio. Ngoiga atĩrĩrĩ, matua macio ma gũthiĩ na mbere nĩmo tũrabatara tũmaface na tuge atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ndatua itua rĩa gũthiĩ na mbere. Kuma 1996 thiĩte ngathĩ, ngĩtuĩka mũcirika, ngĩtuĩka mũtungatĩri, ngĩtuĩka reverend, ngĩtuĩka bishop wĩna makanitha. Tondũ nĩ ndatuire itua rĩa kuma harĩa ndĩ gũthiĩ na mbere. Na koguo rĩ, ũmũthĩ tweherie the better the devil you know. Ngoma ĩyo ũĩ ĩkũnyarirĩte mĩaka ĩyo yothe, geria rĩu mũthamaki. Ngoma ĩrĩa njũĩ nĩ ũĩ wĩra wake nĩ kũiya, kũnũha na kũraga. Rĩu akũiyĩte agakũnũha, wetereire akũrage. Ndũkĩgerie mũraika. Nĩguo, nĩguo. Asante, tũthiĩte. Watwĩra ũrĩa kũrĩ, na harĩ mũndũ woria kĩũria na nĩ kĩega mũno. Rĩngĩ mũndũ anageria kaũndũ akafail rĩ, nĩ aremagwo kũ make decision. Ũcio wĩ hau, failure, past failure. Let me tell you. Yes. Kaba go succeed, go fail, gũkĩra gwĩtigĩra kuoya ikinya. Kana gothe rĩ, nĩgetha gakinye haha tũkinyĩtie mĩaka rĩ, gũkagĩra gakĩgũaga. Na gũkagũa rĩ, nĩ akoragwo na mũndũ wa gũka encourage. Mom, you can make it. No ũrũgame rĩngĩ. Na mwana ũcio akagerio, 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 finally arũgamage wiki. So, rĩrĩa ũratua matua rĩ, no ũtue itua rĩa mbere. Kwĩ andũ matuaga matua matarĩ na information. Ũkona atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũiga biacara, nĩ ndathiĩ ndakombora nduka, ndĩreciria kũiga nguo, no na ndiũĩ atĩrĩrĩ, nguo ciumaga kũ. Rĩu rĩ, mũndũ akaremwo nĩ kũgĩra nguo gĩkomba, no amba wĩke ũthuthuria. Ngiuma haha rĩ, nguma haha thiĩ ha. Na ndoima hau rĩ, nĩkĩ kĩ mbere? Oya ihinda rĩaku wĩke ũthuthuria, nĩgetha itua rĩrĩa ũrarĩtua rĩ, ũrĩtue na ũũgĩ na information. Na ũkamenya atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ ndĩratua rĩ, tondũ kwĩ matua ma family, kwĩ matua ma kambuni, kwĩ matua ma ngurubu, na kwĩ matua ma mũndũ e wiki. Mũndũ kĩũmbe. Na ma kambuni, mokaga kambuni ĩno nĩ yatua matua atĩ kũrĩũkagwo thinacara. Ona andũ, mũrĩ andũ 10, 8 mangĩtĩkĩra, ndũrĩ na otherwise. Ũrĩkoraga rĩu tondũ kambuni nĩ yatuire ũguo no nginya atĩa? No itua rĩa mũndũ rĩa mũtũrĩre, amba ũikare thĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ Saudi wĩra rĩ, na nĩ ndanoga gũkũ gũtirĩ na wĩra rĩ, Saudi nĩ kĩ na kĩ gĩkoragwo kuo? Andũ acio makoragwo mahana atĩa? Ndege ĩthiaga mathaa maigana? Nĩgetha ndũkanekore ndege-inĩ ĩrathiĩ mathaa 8 no gwĩciragia nĩ ndagĩka 45 ta nĩ kuma Nairobi nginya Mombatha. Wambe wĩke ũthuthuria waku, nĩgetha wanjie gũkinyũkia makinya kũringana na ũrĩa ũmenyete na ũgathoma. So andũ aingĩ mabĩraga gũkinya makinya macio tondũ ũndũ wa mbere matiatuĩte itua rĩrĩa riumĩte ngoro ciao na matiarĩ na information. Ũtarĩ na information, mũndũ akinyaga handũ ũkarunda, na rĩrĩa kwarunda na waga njĩra no ũcokire. No ũngĩkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ ndatua nĩ rĩa mĩaka 5, gĩthaka gĩkĩ ndĩratuĩkania nĩ kĩa ũraihu wa kilomita 3, koguo ona wakinya kilomita 2 nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, kilomita 1 no ndiumire. So we need that information na sober mind, na ndũgatue matua na emotion. Oh yes. Tondũ rĩngĩ matua matua na emotion. Nĩ ũrabatara kahinda ga ta rĩu haha ndigano mĩciĩ-inĩ rĩ, na nĩtũgũka hau rĩ, angĩ wonaga nĩ siblings, ona tiga rĩu mũthuri na mũtumia, kinya andũ mũciaranĩirwo, matũire makũhinyĩrĩirie, ũtũire nĩ ta watuĩkire ngombo, ngombo kĩmeciria wĩ muohe, ona kinya when it comes to financial, ũgĩthũkũma ũguo nĩ ũtwarire, angĩ nĩ kĩwĩra, toguo wauga ũtũre wĩ ngombo na watũhe rũgano rwega mũno. Matua mau nĩ makoragwo me maritũ, na nĩndĩrenda tũcoke o hau thutha kahinda gatarĩ kũraihu, nyambe hutie ndũmĩrĩri igĩrĩ. Harĩ mũndũ ũretwo James Kung'u arauga, hi Bishop Walter, I'm watching you very clear, blessed, wa Gachoni kuma Kĩbiko, na Mũrugi Job kuma kũrĩa Gobit Laikipia, asante sana. Amen. Maya ma mĩciĩ nĩ monekaga me tabi, nona decision iria irakũhutia directly, icio ikoragwo irĩ nditũ mũno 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 gũtua, na nĩ watwĩra matua nĩ kaba gũthiĩ mbere gũkĩra gũcoka nacio thutha. Ndathikĩrĩria ng'ano cia andũ aingĩ arĩa maugaga successful, nona andũ arĩa meragwo nĩ successful, in one way or another nĩ wĩiguaga hakinya handũ nĩ harĩ decision ahavire kũ make very tough. O mũndũ wothe nĩ augaga. Ningĩ ũgakora rĩngĩ ona kũrĩ decision ũmĩkĩte ta mũndũ, ũgakora kũrĩ rĩngĩ decision we wĩhingagĩrĩria, kuma pastor gũthiĩ reverend, harĩ o decision wamĩkire na ũkĩona mũrango mũhingũre, kuma reverend gũthiĩ bishop ndĩ ndwakorire ka mũrango tu kahingũre, nĩ harĩ o matua we ũtuĩte ta mũndũ, no ũgakora matua maya nĩ makoragwo marĩ very very tough. Hakinyaga ha nĩ kamũcemanio mũndũ weĩtaga, ũkarora, ũgaikara thĩ ndĩ ta mũthoni, ngarora ũthiaga atĩa, njĩkaga nĩgetha tuone kana nĩ gũkĩra mũthenya ũmwe tu ũkauga enough is enough. Ũrĩa gwĩkaga mũtũrĩre-inĩ rĩ, he ciũria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, na ciũria ici andũ aingĩ matiyũragia. Ũndũ wa mbere, wĩyũrie wĩ waũ mũtũrĩre-inĩ, apart from gũkorwo wĩ wa baba wanyu na mamu wanyu rĩ, wĩyũrie wĩ waũ mũtũrĩre-inĩ. Ũndũ wa kerĩ, ũrorete kũ, nĩ kũ kũu wendaga gũthiĩ. Ũndũ wa gatatũ, mwĩna ũ wa gũgũteithia gũkinya kũu ũthiaga. Tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ maya ma kĩroho, maya twaragia ũhoro wa spiritual things, tugaga atĩrĩrĩ, anyone who has a father has feathers. Mũndũ wothe wĩna ithe ena mathagu ma kũmbũka. Na andũ matirĩ mamenya atĩrĩrĩ, nĩgetha ũ succeed spiritually rĩ, you need a spiritual authority. Nĩgetha ũ succeed kĩbiacara financially, you need a financial father or authority. Na rĩu rĩ, ũtangĩgakinya hau wanjie kwĩyũria ndĩ waũ, twĩ naũ, na thiaga kũ, ũkoraga atĩrĩrĩ, wĩciragia wĩ wa andũ anyu tondũ wĩ wĩra. Na makũrekirie rĩngĩ tene. Na rĩrĩa rĩothe wĩ wĩra, they will embrace you, magagũteng'erera, magakwarĩria, maramenya he kĩndũ gĩgoka. No rĩrĩa kamũberethi kau gakahingĩka rĩ, nĩguo ũkamenya ndũrĩ wao, nĩguo gakoraga wĩ wiki, nĩguo gakoraga ndũĩ kũrĩa ũthiaga. Tondũ ũtangĩkorwo na mũndũ wĩ igũrũ rĩaku ũrĩa we oraga nĩgetha ũhane take, kaingĩ tũtindaga na andũ arĩa me rungu rwitũ, na andũ arĩa me rungu rwitũ nĩ gũtuonga kĩrĩa twĩ nakĩo, nĩ gũkua kĩrĩa twĩ nakĩo. But the moment twanjia gũcaria mũndũ wĩ igũrũ, tũracaria ũrĩa tũngĩhaica ngathi na mũndũ atũnyite na guoko nĩgetha ambate na ithuĩ. Rĩu rĩ, tũthiaga ũgekora atĩrĩrĩ, wĩra-inĩ no niĩ nyiki wĩra, no niĩ nyiki nyonaga ciringi 10, koguo rĩ, nĩ ngũkomitwo kũrĩhĩra ciana cukuru, nĩ ngũkomitwo kĩrĩa kĩrarĩo. Na ũkoraga o mũndũ nĩ harĩ mĩaka ya productivity, he ĩrĩa mũndũ arehaga maciaro, na mĩaka ĩyo yothe ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ wahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩrĩa ũgakorwo ũkĩenda gũtuĩka stable rĩ, gũtirĩ kĩndũ iciaro wĩ narĩo. Na andũ arĩa warũgamire nao ũgĩthomithia, ũkĩrũgama nao, rĩu rĩ, nĩ makinyire handũ mũndũ agĩthiĩ ona ndarĩ cauri yaku, ona ndagwĩciragia. So ũgekora nĩ wemena, ũkamenaga Ngai, no nĩ ũũgĩ ũtarĩ naguo. Ũrarĩria mũndũ wĩ harĩa aratũthikĩrĩria. Nĩ ũũgĩ ũtarĩ naguo. Koguo rĩ, nĩ nginya mũtũrĩre-inĩ ũmenye atĩrĩrĩ, andũ acio ũrũgamaga nao na ũkamateithia rĩ, ta nĩ ũgetua mũthenya ũmwe wĩna thĩna, ũhũre thimũ, ũhũre thimũ mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndũgamĩte nawe, ndagũthaitha ta he ngiri 10, ndagũthaitha ta ngombera, ũkaigua itũmi, na nĩ mũndũ ũrũgamĩte Gĩkeno keima no ndangĩhota kũrũgama nawe. Na Na ingĩ ũrĩa gũkoragwo ho. Ona matiũĩ. Rĩrĩa rathiĩ ũgakora mũndũ ũrarĩ well able, njugaga atĩrĩrĩ, and this is me, ũrakora tondũ andũ matiũĩ ũrĩa andũ mathiaga makĩrũganagia ngathĩ rĩ, tondũ angĩkorwo nĩ ndakũrũgia ngathĩ ũmũthĩ, expect nani ngũrũgia. Andũ aingĩ rĩ marathiĩ ũgakora nĩ woya andũ na andũ acio matigwĩciragia, kana ũgathiĩ wĩ wiki ũgakinya level ya igũrũ ũgekora wĩ wiki. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ta rĩu minister wothe, tuge ta ũmũthĩ mũndũ warĩ minister hingo ya Moi kana hingo ya Kibaki, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arenda mirioni 10 eke fundraising. Ũngĩona agĩka fundraising nĩ kuga ambatire e wiki. No korwo nĩ oire andũ akĩambata nao rĩ, akĩmatrain na akĩmarera rĩ, ũmũthĩ maigua me 10 rĩ, andũ 200, ũyũ akũiga nĩ ngũruta 500,000, ũyũ ũngĩ nĩ ngũruta ngiri magana maigana ũna. No tondũ watuire matua maku ma gũtũra wĩtindĩtie ta mbogo ya ndwĩki rĩ, ndwendaga kũ make friends, ũgathiĩ wĩkore thĩna-inĩ wĩ wiki. Ta rora andũ arĩa matuire matua ma kwambata na andũ, ũkoraga rĩrĩa mũndũ ũcio arathiĩ kũgwa he andũ mamũnyitagĩrĩra. Na maya nĩ matua andũ Na matuaga. Makamũhitha thoni ona Na makamũhitha tũtingĩmenyeka. Thoni ona tũtingĩmenya, tondũ maya nĩ matua mũndũ atuaga mũtũrĩre-inĩ. Na no nginya tũkinya family ĩyo yanyu nĩ ũkũrũgama nao, nĩ ũkũmasupport, nĩ ũkũmanyitĩrĩra, no mũthenya ũrĩa ũgakorwo wĩ thĩ nĩ ũkarĩra wĩ wiki. So tua matua ma rĩrĩ, onokorwo nĩ ndĩramateithia rĩ, this is the limit ndĩkinyaga haha, nĩgetha naniĩ ndĩ yake, nĩgetha naniĩ rũciũ rwakwa rĩ ndikanatuĩke a mbega. Harĩ mũndũ waringĩkire akorete atũire ateithĩtie andũ ao, na rĩrĩa athire kwao agĩkorwo na nĩ makire, no we atũire amateithĩtie eimĩte kwĩima arĩ kagomboro-inĩ. By the way, aringĩkire na ndokĩrire na agĩthirĩra hau. Ndangĩũkĩra. Do you know why? Kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. So nĩgetha ngũ support kĩu ũragĩa rĩ, no nginya I cannot be able to give what I don't What I have. don't have. Kĩrĩa itarĩ ndingĩheana. Na koguo matua ma mbere nĩ kwĩyenda. Na haha nĩho ũrona atĩrĩrĩ, andũ maragera ruo-inĩ na mĩtangĩko-inĩ tondũ matiyendete. No mũndũ wĩyendete nĩ oigaga, aca, nĩ ndakinya mburĩki, ndũkũnyarira rĩngĩ, ndũkũnjambia rĩngĩ, ndikũgera ndĩratigire, tondũ hatirĩ kĩndũ ũrandi value-inĩ yakwa, tondũ niĩ nĩ ndĩũĩ, nĩ njũĩ kũrĩa thiaga, nĩ njũĩ ndĩ waũ na nĩ njũĩ twĩ naũ. Macio nĩmo marabatarania. Na tũngĩhota gwĩka maũndũ maya ma, no tũhote gũthiĩ kũnene mũno. Thank you mũno, asante sana. Ndĩrona andũ aingĩ mũno magĩtwĩrorera. Twandĩkĩre, twĩre kĩũria ũngĩkorwo wĩna kĩo, ũria twĩ live kũhĩtũkĩra Facebook, na nĩyo ngũhũthĩra gwa kahinda gaka, ona page yakwa, na ndĩrerwo nĩ ũracira wega mũno makĩria. Hau nĩho ithuĩ tũragĩra ithuothe gũtua matua, na nĩ ndereti njega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. I belong wauga rĩa mbere tũkeyũria, niĩ ndĩ waũ? Ndĩ waũ? Ndĩrathiĩ kũ? Ĩĩ, na twĩ naũ? Na twĩ naũ? Tondũ ũrĩa mwĩnake nĩ aramata mũno, ndagagũtiga njĩra-inĩ, ndakona ũgwati akũrĩre. No ore. Ũngĩ sense no wore rĩ, anjia kwĩbanga nĩgetha ũmenye wĩ wiki. Rũgendo-inĩ. Na ũngĩanjia rũgendo wĩ wiki ndũrĩ na thĩna, no ũngĩanjia na mũndũ gũkũbutĩrĩ gatagatĩ-inĩ, wĩna thĩna mũnene mũno. Koguo nĩ kaba ũmenyage twĩ hamwe no tũtirĩ hamwe. Kana twĩ tũgĩkinya gĩtengera nĩ ndĩramũiga thĩ, tondũ gũkĩra hau egũtuĩka thĩna harĩ Gũkĩra, niĩ. nĩguo, nĩguo. Tũtiĩkĩra nake. So menya mwĩ naũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na wauga tweherie guoya ũyũ wa kwĩra mũthoni, ũmwĩre atĩrĩ, gĩtengera ndirona tũgĩtwara. Ndirona tũgĩ ikarai thĩ mwĩre, nĩgetha rĩrĩ nake ahote gwĩciria, tondũ tokorwo nake mũthoni harĩa ũrĩ tondũ wa kĩrĩa onaga. Na nĩuga tu expect ti ũndũ mũhũthũ, tondũ the moment wakĩnjĩra rĩ atĩ ũranginyia kitengera ũcukithie rĩ, you expect some resentment ĩ kuma kũrĩ niĩ. It must be there. No rĩrĩ, wanjia kũmenya bata waku kũrĩa ũthiaga rĩ, nĩ ũkũmenya andũ arĩa mũngĩtwara nao. Mwandĩko moigaga Ibrahimu rĩrĩa erirwo nĩ Ngai akarute Sara rĩ, akarute Isaka igongona rĩ, oimire mũciĩ na andũ a wĩra na ndigiri, no akinyire handũ akĩmera, rĩu haha tũtirakĩra na inyuĩ, ikarai haha, thiĩ na Isaka. So kũrĩ matua marĩa mũndũ atuaga, haha ndakinya nĩ hakwa ndĩ wiki, haha ndakinya tũrathiĩ na ng'ania. Njĩraga mũndũ, tarĩu nona rumu yaku, nyũmba yaku, mũthoni, ingĩũka gũcera table room ndũrĩ thĩna ingĩikara hau. Ona igue nĩ ngũthiĩ ũcio ndũrĩ na thĩna, ona kitchen nĩ ngũigua bishop ũkwendaga kũhiũhĩria gacai, thiĩ ũhiũhĩrie, no ndũngĩtĩkĩria nyingĩre bedroom, tondũ it is a private room. Na nĩ yaku na nĩ ũmĩhete gĩtĩo. Oh, yes. Na ithuĩ no nginya tũtuage matua marĩa me maitũ. Ona tũgĩcera na ng'ania ndakakinya haha, ndakaingĩra haha. Mĩhaka kĩrĩa twagaga boundary rĩu icio tũtirĩ. Na andũ arĩa othe disappointed mũthenya wa ũmũthĩ Ĩĩ. nĩ tondũ nĩ magire mĩhaka. Nĩ mehingũranĩire. Wehingũranirie mũndũ akĩingĩra bedroom rĩu ona agĩgũcambia akũĩ kuma rũcuĩrĩ nginya rwara rwaku. Na maya nĩmo maũndũ marĩa mara rĩu nĩ tũgĩe na mĩhaka na tũgĩe na matua. Ũkandĩka harĩa only admission only for the staffs. Andĩka hau haha haingĩragwo nĩ andũ arĩa njĩtĩkĩrĩtie. Yes. Ti Tom and Jerry. Ĩĩ. Na matua maya nĩmo tũrabatara mũtũrĩre-inĩ. Atĩ ti Tom and Jerry. Tom and Jerry nĩ kuga ti mũndũ oro Ti wothe. mũndũ wothe. Yes. Nĩ andũ arĩa ũhete gĩtĩo aya njĩtĩkĩrĩtie kũingĩra haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ andũ nĩ tuge ta rĩrĩ matiganĩte Mhm. na rĩngĩ wanaigua ona ũkona andũ rĩrĩa harĩ ndigano rĩ nĩ atua matua na nĩ ehera no rĩu society ĩrenda gũkũnyita oro hau nĩ kũrĩ andũ njiguaga makiuga kaba ũthame ĩngĩ too much. Ndũĩ rĩu haha wamba watũbundithia watuonia the most important person is you. Yeah. Nĩ niĩ. Rĩu matua maya ndĩratua nĩ ma about niĩ na angĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩhiko kĩrĩa mũndũ arĩ for instance Yeah. nĩ toxic nĩ twamba twahutia ũhoro wĩgiĩ family siblings na maũndũ macio mothe. Hakinya nĩ kĩhiko nĩ toxic na nĩ watua matua society ĩrĩ o hau ĩrenda gũgũtinda ĩgĩkũgucia na thutha nĩ advisable rĩngĩ mũndũ ta gũthama na rĩngĩ nĩ ũrona kũrĩ andũ mataikaraga ona harĩ mũndũ njũĩ na ena ũhiki next week na nĩ atuire matua na magĩgĩtigana na nĩ matua no kona nĩ agĩra ona nĩ atunguha na nĩ matua atĩ akorirwo agĩtua no rĩu hagokania na andũ rĩu maũndũ mau maumaga thutha nĩaraika kĩrĩa gĩetereire ona mĩeri 3 yet nĩ ũramenya na nĩ ũrona we nĩwe ũratindĩkagwo gacĩra-inĩ ga gũkua no rĩu ndangĩretereire ndangĩrekire andũ nao magagĩũka mbũtũ ĩgoka. Rĩu rĩ ũndũ wa mbere andũ gũtirĩ ũndũ matangĩaria Yes. na andũ mena right ya kwaria na kũu tondũ mũndũ ũtarĩ wagera ũndũ-inĩ ndangĩũmenya ndangĩũmenya na nĩ njaragia ngoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre andũ monaga ciana iranyua bangi makoiga ici itirutagwo mĩtugo aciari ao matiahotire gũcirera no kũngĩhĩngĩcithania waku anyue bangi ndũkarũgama uge ndirĩ mũtugo na ndiahotire kũrera ciana ciakwa ũkanjia kwĩra andũ hoerai na ũhũrwo ũkirĩrĩrie andũ makoiga wĩ mũkĩgu ũkue makoiga wĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũkenie andũ na koguo rĩ ũtangĩamba wĩvario we mwenyewe rĩ uge atĩrĩrĩ ruo rũrũ nĩ ndĩragerera na nĩgetha ndĩrweherere rĩ ngwĩka ABCD. Oh, yes. Tondũ ona ũngĩthama itũra nĩ ũndũ wa andũ ũgekora kũrĩa wathiĩ tondũ ndweharĩrĩirie na ndwabangĩte waingĩra mathĩna-inĩ maingĩ gũkĩra marĩa ũrarĩ namo na no ũgacoka kũu ũngĩtua itua tondũ nĩ wagera ũndũ-inĩ ũcio na nĩ ũkwenda kũhikanagia na ihenya kana nĩ ũkwenda gũtũra mĩaka mĩingĩ mũno no Ngai agũteithirie matua marĩa ũgũtua kuma hau. Okay. Na nĩkĩo ngwĩria atĩrĩrĩ wĩ wao ũthiaga kũ na na mũthia nao tondũ ũrĩa mwĩ nake nĩ egũgũteithia. Yes. Wagera ruo-inĩ rũrũ eterera ĩka ũũ no tiga gũthikĩrĩria andũ tondũ ona ithuĩ tũcapotagwo nĩ matua matua marĩa twatuire tũcapotagwo nĩ andũ tũĩ na tũhotaga gũthiĩ tũkaruta nguo citũ ciothe tũkamera njaga yakwa ĩhana ũũ na mũndũ ũcio ũkamwĩhoka agagũteithia gũkinyũkia kuma hau. So matua maya rĩ marabatara njugire ngia na information tondũ nĩ ndakinya haha na itua rĩrĩ rĩ Yes, yes. haha ngwĩka atĩa Ĩĩ. nĩ ngũteng'era gwĩka kĩũndũ gĩkanjonora na kĩndurie ngoro tondũ ũngĩgĩtigana na mũndũ ũyũ wane na ũyũ na ndũmũĩ rĩ unless ũgĩkorwo ũrarĩ nake tondũ njiguaga atĩ he mũtumia woririe mũthuri ũtukũ atĩrĩrĩ rĩu rĩ ingĩkua no ũhikanie makĩaragia mũthuri akiuga atĩrĩrĩ of course ngĩkĩaga kũhikania nĩkĩ akĩmũria atĩrĩrĩ na rĩu rĩ ũngĩ ũcio ũngĩhikia rĩ no iganũrie iratũ ciakwa. Ĩĩ. Mũthuri agĩkira agĩcia atĩ reke ndĩmwĩre ii akĩmwĩra atĩrĩrĩ ii no iganũre iratũ ciakwa then kĩnjĩre nũ ũcio tondũ nginya wĩ namba cia iratũ. Ĩĩ. You get it? Yes. So gĩa na information no gĩa na time ya kũheal ndũkaneke ũndũ tondũ ona andũ magĩtigana makoragwo marĩ arwaru ũkiuma wĩra wĩ mũrwaru ũgĩka ũndũ wothe ũndũ ũcio ũratua matua macio nĩ tondũ nĩ ũrwarĩte. Ĩĩ. Gĩa na time ya kũheal amba ũhone. Nĩguo. Nĩgetha ũndũ ũcio ũgeka rĩ, ũgeka na ngoro comfortable na nĩ ũtarĩte thogora ona ingĩkagwa ngagwa tondũ nĩ ndatuire matua na hatirĩ mũndũ ũngĩ. Asante sana Bishop, na harĩ rwĩmbo kũ-requestĩte nĩ njũĩ Roba nĩ agũkorwo agĩtũthakĩra rwĩmbo rũu. No tondũ rĩu wĩ bishop na bishop wothe marathimwo harĩa hothe marĩ including we twĩ nawe studio, nayo rank ĩkoragwo igũrũ mũno nĩ tondũ nĩ Ngai wamũranaga we mwenyewe, nĩ akoragwo eyetheire andũ ake. Na tukĩhũthĩra rĩu wabici ĩyo rĩ, nĩgetha ũtũcokerie kĩũria gĩkĩ, nĩ ndaigua ndiũĩ kana nĩ gũgĩthoma kana no ũrĩa ngoretwo nguĩte nĩ atĩ Ngai arũmagĩrĩra matua marĩa mũndũ atua. Nĩguo ndihĩtĩtie kiugo ũguo. No ingĩkorwo nĩ ndatua matua, as long as nĩ matua mega, ĩ tondũ ndingĩkiuga ngeyũrage Ngai akorwo hamwe naniĩ. No ũgakora rĩu matua-inĩ maya rĩ, ndĩratua rĩ, ona niĩ ndirĩ sure we nĩ akũndeithia rĩ ta Ngai kũmenya the right path, nĩ akũndeithia harĩ matua maya. Tondũ haha wa mbere ndauga Ngai arũmagĩrĩra matua marĩa ndatua, ĩ haha harĩa ndĩmũtukanĩre matua-inĩ. Okay, kĩrĩa gwĩkaga rĩ, yes, ũngĩ seek wisdom, ũngĩ seek ũũgĩ kũrĩ andũ, na ũgĩe na time ya kũ reflect, ũmenye nyumĩte hana, rĩu rĩ kĩbiko kana Wangigĩ, ũmenye atĩrĩrĩ nyumĩte Kareni, ndaima Kareni rĩ, mũndũ acokaga agathiĩ ũgereire highway ĩrĩa rĩ, nĩ ũgũkinya Thogoto, ume Thogoto ũthiĩ Gĩkũyũ, ume Gĩkũyũ ũthiĩ Gĩtarũ. Ũngĩgĩa na information ĩyo rĩ, ũkĩre Kĩng'ero nĩgetha ũingĩre Wangigĩ. Ũngĩgĩa na information ĩyo rĩ, na andũ magũteithie rĩ, matua marĩa mũndũ atuaga rĩ, ũkoraga ndũraga mũno. No rĩu rĩ, nĩ tondũ wa guoya ũyũ nginya wa kuona ndera mũthoni ekũngua atĩa. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, ũkaremwo nĩ gũtua matua nĩ ũndũ wa mũthoni, na ũkaremwo nĩ kwĩra mũthoni ruo rũrĩa ũragerera. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ũkoraga nginya kanitha-inĩ kwĩ mũndũ uma kanitha-inĩ, service yario, yahunjio, andũ marathimwo, maina ma worship, no mũndũ ũcio ainũka nĩegera ngero. Nĩkĩ gĩatũma? Tondũ ona ima kanitha-inĩ rĩ, ndarĩ arahota kũhingũra ngoro yake. Na ngoro ya mũndũ rĩ, ũthiaga ũmĩhingaga kuma kũrĩ andũ. Wamĩhinga kuma kũrĩ andũ, ũgacoka ũkamĩhinga kuma kwĩ family members. Finally ũkamĩhinga kuma kwĩ Ngai. Tondũ Ngai ageragĩria kũrĩ andũ, magakwarĩria, ũkaigua ndũgũtua matua macio marakwĩra. So ingiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũteithagia nginya gũtua matua, na nĩ atũmbakaga matua marĩa twatua, angĩkorwo matua macio twĩna information ũhoro wamo. Ti gũkĩra rũcinĩ ũkoiga ngwĩka kĩũndũ, no ũgeciria Ngai no nginya akũbaki. So let us seek information na wisdom kuma kũrĩ andũ, nĩgetha ona matua marĩa tũgatua rĩ, hatirĩ handũ tũgakinya twĩrire. Nĩ matua tũinĩ citũ, nĩ matua tũgakenerera mũtũrĩre-inĩ wa thutha. Nĩguo. Thank you mũno, nĩ wageithio nĩ Macho M. Na harĩ mũndũ ũrauga ũguo gũtua matua nĩ gwa goro mũno, ũkĩrie mũthenya ũmwe agĩtiga kũnyua thigara na ndaigana gũcoka na thutha. Ĩ kũrĩ andũ makoragwo very strong na gũtua matua. Difference ĩkoragwo ĩrĩ ha? Ũkona mũndũ nĩ atua na nĩ ameamua. Difference ĩkoragwo ĩrĩ rĩ, nĩwona Esau erirwo nĩ ithe rĩrĩa ũkanoga. Kũnoga nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũgakinya handũ ũkoiga atĩrĩrĩ, rĩu ndirenda gũkĩa andũ acio mekuga atĩa, it is about my life. Ĩyo rĩu nĩyo difference. Ndikũmaka mũndũ ũrĩa nyendagĩria thigara ekuga atĩa, ona ndagera hau na ndiragũra, rĩu nĩ itua rĩakwa. Tũrũthake thaa ici kana tũkĩrĩkĩrĩrie? Nĩ tũrũthake thaa ici. Nĩgetha andũ manjie gũcinikia ũhoro ũcio. Nĩguo. Tambi tũthakĩre rwĩmbo rwa gũtua matua, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũtua matua rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na Bishop aratwĩra angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũnogu, it is a high time kũhũthĩrwo nĩ andũ, gũkorwo ũgĩcambio, kũnyũrũrio, na nĩ ũrona nĩ kũhũthĩka ũrahũthĩka, nĩ ihinda rĩa gũtua matua. What a discussion this morning, na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria tũkĩrĩkĩrĩria, no reke twambe tũthikĩrĩrie theme, rwĩmbo rũu rũkuĩte wothe nĩ rwa Phyllis Booth. Nĩ rwa Phyllis Booth. Ndĩrwendete mũno. Rĩrĩa ũkanoga, uge cigana nĩ uge cigana nĩ cigana, nĩ ũguo nĩ watua matua. Na Ngai ateithie makĩigua rwĩmbo rũrũ, manoge na manjie gũtua matua. Asante. Reke tũrũigue. Thank you.